Nyĩmbo cia kĩgoco kanitha-inĩ wa Victor's Chapel Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. No kĩrĩa kĩrĩ kĩa mwanya nĩ gũkorwo atĩ arĩa marĩ kanitha-inĩ ũyũ nĩ maabitha a borithi. Igongona rĩharĩrĩirio kũmatuga nĩ wĩra wao ũrĩa marutaga matũũra-inĩ. Maabitha a borithi kuma ceceni cia borithi cia Mathĩra ya Irathĩro macemanagia haha o mwaka mweri-inĩ wa Dithemba, ũndũ kamanda wa borithi Richard Masila arauga nĩ ũmakenagia na kũmahe mweke wa gũtukana na mũingĩ. Na tuko close kabisa saa hizi kama zamani, na tumeomba na tukahakikisha officers nao watakuwa wanakuja kanisa kila mahali maombi, kwa sababu hii kazi hatuwezi kufanya bila maombi. Ũũ o rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũthiĩte na mbere kũgathĩka mĩtaratara ya maabitha a borithi gũikarania na aikari matũũra-inĩ. Ithuothe tũ understand atĩ nĩ andũ na nĩ marabatara kũnyitana na ithuĩ nĩgetha twamona tũgatiga kũũra. Tũhingũrĩre borithi citũ makanitha maitũ, tũmahingũrĩre ngoro citũ, tũmonie wendo nĩgetha onao makorwo na wendo mangĩheana, tondũ ndũngĩheana kĩndũ ũtahetwo. Maabitha arĩa monanĩtie ũcamba na kũruta wĩra wega makĩria magĩtugwo nĩ mũthikabu wa kanitha ũyũ William Wachira. Officers aya ona gũtirĩ ũheagwo rũtha nĩgetha matũgitĩre, nĩgetha ma make sure atĩ ithuĩ nĩ gũkena tũrakena, ũguo na ithuĩ tũkona na tũkĩona ta kanitha nĩ wega tũka recognize ũndũ ũcio mekaga. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya nĩ morĩtio kũiyũkia maabitha a borithi matũũra-inĩ mao kuona nĩ marutaga wĩra wa bata kũgitĩra mũingĩ na indo ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.